Ndeto ya ndukura na njira iri na kiriga ni undu urigithĩtie na njira nene gũkũ bũrũri-inĩ, na kũrĩa ndeto ĩno ĩratiga inamĩtie ngoro cia andũ aingĩ. Ruo rũrĩa Faith Wairimu aragerera kuma hĩndĩ ĩrĩa mũthuriwe Stephen Mũrĩithi Ndirango worire makĩria ma kiumia kĩmwe kĩhĩtũku. Wairimu nĩ atarĩirie gwake irio ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ na magĩthiĩ gĩbarũo ta mũtugo, no ĩndĩ matigana makiumĩra mawĩra-inĩ mũthuriwe ndaigana gũcoka na mũciĩ. Nĩ kumana na ndeto ĩno Wairimu arauga haraire na hahu nene kuona aikarĩte atakomete o etereire mũthuriwe, no ĩndĩ gwake atamuonete. Thaa 9 nĩrĩo ndarirwo kaya aikarire atĩa, na tondũ atũri arĩa mbaũ marĩ nao nĩ marĩkanĩire na makagĩa gĩathĩ tene mũno nĩ megũka gwatũra mbaũ handũ hetagwo Magutu, harĩa hetagwo Njaco. Ngĩciria hihi no gũgĩkena maragĩkena handũ nao. Rũcinĩ rwa mũthenya ũrĩa warũmĩrĩire nĩguo manyitanire na andũ a itũra na kwambĩrĩria kũmwetha, no ĩndĩ ona thengi wa kũmwetha taũni-inĩ hamwe na gĩthaka-inĩ kĩrĩa kĩrĩ hakuhĩ na kwao mataigana kũmuona nginyagia ũmũthĩ. Tũnganĩte anake itũra rĩrĩ rĩothe tũgathiĩ kũmwetha kĩanda kĩu akĩonekire rĩa mũico, tũkorũra nginya na kũu rũĩ-inĩ na mahinga-inĩ na tũtiteithĩkĩte. Mwena-inĩ wake mũrũ wa nyina na Mũrĩithi Ndirango wa Kĩmathi augĩte nĩ mũndũ ũkoretwo ũtarĩ na ũru na mũndũ kana ũcuki oro wothe, na ũguo matigĩtwo rĩu na maithori magĩetagĩrĩra kumuona. Kuna kazi nyingine huwa tunaenda tumeishi kumtafuta kila siku hadi kufikia leo, bado hatujampata na hatujapata ripoti yote. Kũringana na mwarĩ wa nyina na Mũrĩithi ũrĩa ũĩkaine ta Lucy Wairimu, atarĩirie nĩ marĩkĩtie kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Ndaragwa na kũrĩa marahoya makorwo magĩteithĩrĩrio kũmwetha. Tũkoretwo tũkĩmũcaria na no ndakorire andũ no marathiĩ na mbere na kũmũcaria, na thutha wa kũmũcaria mũno na kũripoti, niĩ nĩ ndacokire kwa OCS ndĩ nyiki, ngĩthiĩ ngĩmũria nĩkĩ kĩratũma ripoti ĩno nĩ yahũrirwo na thikũ nĩ ithire mũno na ndirona ta kũrĩ ikinya mũroya, tondũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ woka kuona harĩa Mũrĩithi aigĩirwo nĩ nduthi. Ũrĩa tũngĩhoya na ũrĩa ingĩhoya, tondũ nĩ mũthuri wakwa ataronekana, ngĩrĩ na ihoru rĩingĩ mũno, mũtũteithie harĩa mũngĩhota. Ndeto ĩno nĩ ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũnene wa borithi mwena ũyũ Timon Ondingo, na ũrĩa ugĩte nĩ marĩkĩtie kũnyagia mbica yake kũrĩ macibũ nĩguo mamateithĩrĩrie kũmwetha. Rĩu kĩrĩa kĩrĩ meciria-inĩ hamwe na ngoro-inĩ ya bamĩrĩ ĩno nĩ atĩ Mũrĩithi nĩ akuoneka arĩ o mũgima o ũrĩa aumire mũciĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Maendeleo wadi-inĩ ya Central gĩcigo mbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.